Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Amen. Tũrũgamĩte haha tũrĩ atumia a gĩkundi kĩa mathaithana a kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ Mother Church o mweri o mweri, na magakorwo gũkũ mweri wa gatano mweri 2. Na nĩ mahoya ma deliverance. Ngai aromũrathima mũgĩũka. Amen. Mahoya macio magatongorio nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV.